Kiroko kia umuthi thukuru wa muthingi wa Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aciari marurungana imwe kwa imwe nginyagia wabici ya murutani munene matua murango na gucoka kumuruturura magiteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magitio kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca twi ithu aciari no ri mwarimu ya batuikite wira wake no tuition na ciana ici tithomaga tuition turenda tuition ithire na nikio tururonganire kuma kiroko tondu tutirenda remendio icio ciothe tutiracienda na tutiramubatara cukuru ino ona banini ona umuthi tuma aba umuthi akorwo rucio ni akaroka tukaroko waba tutiretigera tugoko waba rucio tondu cukuru ino ithukitio ni mwarimu uyu kurikia aba turugamite ni bwatindaga kuma kiroko nginya mwaini ciana itithomaga. Kurigana na aciari aya makoretwo magitio mbeca cia tuition ciringi 900 cia gutereba mihango ya thukuru 1,500 na o muthenya ciringi 20 ciarutwo mathomithio rucini. Thirikari iraugire cukuru ni ya bure thaici tumarebu mbeca cia deski turaribaga 3,000 aria maratwara mwana grade 7 tukoria atiriri kai cukuru ino hitu itakoragwo na deski cia kai metene hitu na ni turariba 3,000 ciringi 800 cia activity twaca tugetio ciringi 800 cia remendio twaca tugetio 900 cia tuition tugacoka obo ni turetio kibao o kiroko na mbia ici 800 turetio turero ni cia mwarimu kai mwarimu ataribagwo kekio kiuria kia twinakio kai ataribagwo. Aciari aya makiuga ona ite ciarutwo guikarira irathi-ini nio makoretwo makigura na irathondekwo ona miti iratemwo thukuru-ini uyu. Arafu mwarimu uyu ndatwitaga mucemanio agitwongerera mbeca etagia mbeca atatwitite mucemanio tari turetio mbeca remendio ciringi 900 tuition 900 na kiroko mwana ni tumubea ciringi kibao cia kuthoma kiroko na ikaraga waba tuikaraga ni bwatinda muthecia ni itirathoma. Kuri uria waremwo kuriha mwana wake aturaga njira erekeire mucii ni kuingatwo riu makiuga ni manogete. Menya gokirete mwana cukuru kuroka arutaga mbia ni kuga ate kou teirumia nacio wake wakatatu arauga ndaketa na mucemanio ni undu wa mbeca akugagiria arenda ageka ate agatuma mwana tariu turatumirwo ciana micii turero ni twongererwo 200 cia tuition tukwenda kumenya atiriri aragutwita niki atwire ura turenda nige atubetukie turi aciari. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga wa Wambui.